Nitairero rio menyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro mogene motare. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Inoro miaraho. President Ruto gwikira kirore ndereti ya watho ya kigina gia tabarira cia uthii wa na mbere bururi-ini. NTSA kugathika mutaratara wa faini cia hau kuri matereba aregenyuki barabara-ini na onjoria thoko-ini ya Uhuru kuria makandara guku Nairobi kumamorerwo biacara ciao tukwa gukia umuthi. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. No muthenya wa iro tukone marokire na moromora na kurari na thirikari ingi muno undu tutangira hotire nginya kuingira guthara indo iria ciatigarite mone kana no matwe one presidential candidate ithuĩ tumanete matiangi no tuti handu turanitwo na ciama iria ingi mani marigo o mundu atware make thoko endie magurwo makumaga kugurwo tiga kuruma uria ungi ni hotete kuingiria thoko ino ya mahiga ciwa thutha wa atongoria ingi gukorwo macaguritwo na makauma mategwiciria horo kwa ihinda riri cagwitwo tutiroya tondu ni korete na mathina maingi na nokio tungioria nginya thirikari na Ministry of Health ituike ya kurora da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ekirire kirore ndereti ya watho wa kigina ya gukinyaniria tabarira cia ukoria guku bururi-ini watho ucio utanyitwo guteithia thirikari gucokaniriria muigano wa ciringi tiririoni 5 iria cikuhuthika wakino wa barabara iwanja cia ndege gatagati-ini ga tabarira ingi na akiaria hindi ya mihang'o iyo president oigite thirikari kurutithania wira na honge cia andu kiumbe niguo gucangira hari kigina kiu hamwe na uguo ni iraniire uramati mwega wa mbeca icio niguo guciamurania na ciiko cia ngukumio iria cikumagira honge nyingi cia thirikari. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. But why did we propose the National Infrastructure Fund in the first place? Because of the scale of the challenge before us, there is need for a new approach. Multilateral development institutions estimate that Africa faces an infrastructure financing gap of up to $80 billion every year. That is, the continent requires about between 130 and 170 billion dollars for infrastructure development every year. Kenya and our infrastructure needs reflects that very reality. Itugitigana na icio ni ati ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-ini NTSA nirugathikite mutaratara wa faini cia hau kuri matereba aria maragarara mawatho ma traffic. NTSA yugite ndereba uria wagarara watho wa traffic aritumagirwo ndumiriri nini thimu-ini yake akimenyithio mahitia make na muigana wa faini iria abataire kuriha na thutha wa kwamukira ndumiriri iyo ndereba arikoragwo na nduku mugwanja akorwo arihite faini iyo oro kuhitukira thimu yake ya guoko. Matereba aria mangathia kuria faini rungu rwa nduku mugwanja maritongagio ihera ria mbeca cia nyongerera kana njoherera hari faini iyo na oho ningi makaimwo mweke wa kwamukira motungata mothe ma ruhonge rwa NTSA. Mutaratara ucio urambiriria kurutithio wira orio ari ni nduku nini thutha wa president William Ruto gwathana kamera cia guthima ikiro cia thibidi igathikwo barabara-ini iria nene guku bururi-ini. Kenya no marathingata thirikari kunyerotha mubango wa kurugamirira ngarama ya urigitani ya SHA makiuga no maratangika kwamukira motungata ma kandi iyo. Gicigo-ini gia Kajiado ya rugongo kuria ukabini aikari moigite thibitari nyingi cia andu kiumbe iria mathiaga kumatha motungata ma urigitani na irangathia kwamukira kandi iyo ya SHA maritie hindi ya kambi ya motungata ma urigiti utari marihi mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Buruburu ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia.
Kanitha-inĩ wa Catholic wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo magana ma aikari mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a gũkũ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma maitho, mũrimũ wa cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Na twamenya hihi no ũkorwo na thĩna ũcio nĩ tũrakũhe ndawa na nĩ tũrahota nginya gũgũteithĩrĩria mwena wĩgiĩ mĩrĩre nĩguo ũhote gũikara maica ma kawaida ota ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Magoka makamũrĩkwo makonwo na matirĩ na gwĩtigĩra mũno tondũ nĩ harĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thibitarĩ makona ta maramenwo. Koguo ũndũ ũcio tũtikoragwo naguo. Rĩu tũmatwaraga ũndũ megũthiĩ me comfortable na environment yao tondũ marona mabrother make na sister make na andũ arĩa othe mena maũndũ mao. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo mũingĩ matũũra-inĩ nĩ makoretwo magĩtetio nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ rungu rwa kandi ya SHA, na ũguo ona thibitarĩ imwe igĩthura kwaga kũhũthĩra kandi ici. Ingekuwa vizuri sana kama ingefanya, kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, wako na stress, maisha yamekuwa magumu, mishahara hakuna na imepungua, kwa hivyo stress ni nyingi sana. Kwa hivyo matibabu kama haya sio kwamba watu wanapata madawa tu peke yao, kuna ushauri unatolewa kwa kisaikolojia, kiafya, lifestyle diseases. Kwa ihinda rĩrĩ SHA gwitũ tũtiroya tondũ nĩ koretwo na mathĩna maingĩ na nokĩo tũngĩũria nginya thirikari na Ministry of Health ĩtuĩke ya kũrora. Harĩ maya mothe thibitarĩ cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na thirikari magĩikĩrio ritana rĩa gũkinyĩria mũingĩ motungata ta maya, amu kũrĩ onao marĩ matũũra-inĩ matangĩhota ona kuona tigiti wa kũmakinyia thibitarĩ-inĩ. Let also government hospital coming out into the community, because unapata mtu anakosa hata shilingi 50 ya kuweza kutumia kwa ajili ya nauli, waweze kufikisha huduma kama hii mashinani, watu waweze kusaidika. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, Getwo Wacuka wa Kiarie. Ituruduke gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria makĩria ma ngiri igĩrĩ thoko-inĩ ya Uhuru Makandara marokire gũtũngwo nĩ hathara nene thutha wa thoko yo kumamorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maragita ma thirikari nĩ ndeto makomithĩtie na njĩra nene makiuga mamori ũcio ũtabanirio ona thengia wa gũkorwo mahandĩte cira igoti-inĩ gũtetia mũbango ũcio, moigĩte matirĩ marataũkĩrwo muoroto wa thirikari magĩkwa mũgũnda wa thoko ĩyo ũrenda kwenderio muonjoria kĩũmbe. Mwandĩki witũ Jonathan Kamuwari mwena ũcio nyitanĩre nake atumenyithie makaya megiĩ onjoria acio. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya studio na tũgwatarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko-inĩ ya Uhuru Market mwena wa Makandara gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria makĩria ma ngiri igĩrĩ makorirwo magĩtũngio wanangĩki mũnene thutha wa maragita ma thirikari kũrora mũthenya wa ũmũthĩ makĩmomora kũrĩa marutaga wĩra. Thoko ĩno nĩ yũĩkaine mũno na wendia wa nguo na mũno uniform cia cukuru, na handĩ na amwe a onjoria twĩre marĩtwa maku no gĩtwĩre ũmomori ũrakĩambia thaa cigana kana mũrakĩhetwo nginya notithi. Amarĩtwo njĩtagwo Njerũ wa Uhuru Market, gũkũ nĩkuo ngũrĩire, ndokire ndĩ mũnini maĩ mama ndereire aha, na kũrĩ mũthenya wa Friday nĩ kwareirwo notice ũtukũ ũcio na magĩtũhe yarĩ ya date 4 no matũheaga date 6, tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka tũkĩanjia gũthamithia tũindo tũrĩa twahotire, no mũthenya wa ira ũtukũ nĩ marokire na moromora na kũrarĩ na thirikari nyingĩ mũno ũndũ tũtangĩrahotire nginya kũingĩra gũthara tũrĩa indo iria ciatigarĩte. Rĩu nĩ tũroria thirikari maratũingata gũkũ tũrore nakũ na gũkũ nĩkuo tũtũrĩte tũrĩ. Nĩ mũrerwo mũraingatwo gũkũ gwakwo kĩ? Maratwĩrĩte nĩ nyũmba cia nĩ modern whatever cia nĩ thoko nĩ ithuĩ tũrakĩrwo, no tũtionete mũndũ ũmwe wa gũtwereithia wega kana atwĩre formula ĩrĩa mahũthĩrĩte nĩguo matũingate kana ũrĩa tũrĩcoka. Asante. Harĩ na muonjoria gĩtũre marĩtwa makwa nĩ tũrĩ nkĩrĩka thĩinĩ wa thoko ĩno. Marĩtwa makwa nĩ Rea Mathu. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njũkire kĩroko ndinoka hwaĩ ũtukũ, gũka ndarigwo ka nĩ kũruga ka nĩ atĩa ngwĩka juu vitu yangu yote mimi hakuna kitu nimechukua. Huko ni miaka 48. Nimelelea watoto wangu hapa na wakasoma. Wengine wamemaliza, wengine bado. Tulikia na haya marĩtwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Mushiri na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marutagĩra wĩra gũkũ Uhuru Market, na mũthenya wa gũkĩa nĩ kũramomorirwo mbura ĩkiuraga na itinga na borithi iria iyũire gũkũ irũgamĩrĩire na marungu
ati mundu ndangirahotire guka kuoya indo ciake marahura thoko yothe na no mahurite thoko iri ingi etagwo phase 3 riu turarigwa atiriri andu aya othe more than 1000 people ri maguthie na okay ngaya Wanjoroge hamwe na muthikiriria Inooro FM no akiguira mateta ma onjoria mwena wa Uhuru Market kuria magitetia thirikari makiuga ati mareherio kundu guku na kwina cira igoti-ini na marakotwo maheo ningi ati notithi ya thiku ithatu makorwo makehera kuo ni undu ndirakirumanirira naguo gukorwo ngikimithia muthikiriria witu maundu mangi makiria makigia momori uyu ngicokie mwaro kuria mwena wa studio ni njitagwo Jathan Kamau ni ngatho cia mwanya Jathan Kamau Toigire Murang'a kuria kuma na gicanjama wabici-ini njeru cia munini wa komishina mwena wa Kahuro kuria Kiharo thutha wa mũmbunge Ndindi Nyoro kugiria kuhingura wabici icio maabitha borithi na aruna wathani wa matura nĩ marokire kugathika kuburi thoma-inĩ wa wabici iyo iria Ndindi oima hingure indi mũingĩ na matukoya maingĩ nĩ ũbunjire na gũthũkangia thomi ũcio na gwĩtĩkĩria Ndindi kuhingura wabici iyo nĩ ndeto ikomithĩtio nĩ Ndindi akiuga arahahithio nĩ ũndũ wa itũmi kana ciake cia kĩũteti mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia mwena ũcio tũnyitanĩre nake atumenyithia makĩria ciĩgiĩ gĩcanjama kĩu. Mũbarore tumĩaka ĩho ĩrĩ na hau mbere ona rĩrĩa twatũmagĩrwo borithi 200 nginya cia tũrai nĩ twagũagũaga koguo njĩra cio gũtũmĩte andũ moke mathararia mũcemanio next time tũgatũmane ũkawe mwene tuonane wiki Karibu rondo mathekerere aya ndoka matito wega basiamenya Kiharu ni kwa matiba let me tell you na ndimwire haha nie ndihete andu othe gitio mundu wothe my brother munini uria uraruta biacara wa Kahuro ona mundu uria munene muno tondu gitio ni kiega no nie thiini wa thĩ ndigirĩte wega Ngai mundu ratamana make agĩciria ati kana atume thigari kwa wabici kahingũrwo ikore ndĩmoria atirĩrĩ mũrango nĩ mũhingũre kana ti mũhingũre ĩkũhingwo kana ndũkũhingwo ũkũhingwo aikaria mũgonyi no kũhingwo mwenda wabici ĩrĩa ũrarĩ ũguo mũthĩ mũtinde mũkĩmĩona ndĩkũhingwo nĩ mũndũ na njokere rĩngĩ last year twathire harĩa mjini tukĩhingũria wabici ya ACC makĩhũrĩrwo thimũ nĩ anene ao kuma Nairobi atĩ matigoke no aya nĩ our brothers and sisters akina Cibũ Mĩako nĩ my brothers acio othe nĩ andũ wega tondũ tũikaranagia nao gũkũ no andũ acio me Nairobi marageria kũmahũrĩra thimũ ndĩmere thimũ yao ona yakinya Keno ona mwaga Cibũ haha Cibũ nĩ my brother no cio nĩ my sister koguo thimũ cianyu kũhũre kana mwage kũhũra wabici ya Kahuro nĩ yahingũrwo na nĩ kwanjia wĩra immediately najua nikitoka Nairobi leo nikaambiwa Thengio muno Ng'ang'a Wanjoroge na nima otoguo uraigua hamwe na muthikiriria wa Inooro FM iyo ni miario ya mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akimenereria maabitha a borithi hamwe na wathani wa matura aria mekurokete kuhinga wabici cia munini aria mekurokete kuhinga wabici cia munini wa komishina iria ikuhinguragwo kana igutanyitwo kuhingurwo umuthi na riria irekirie kuhingwo muingi ni urikirie gutua kuburi na warikia gucihingura na riu ndagika eno mũmbunge ti Ndindi Nyoro ni arikitie kuhingura wabici ici ciakitwo kuona muingi wa guku Kahuro hamwe na muingi wa guku Mugoiri ukoretwo githie thabari ndaya kumatha motungata ma thirikari makiuga ni tabarira njega amu motungata maya mari monaga haha hakuhi macio no marathie na mbere na kwiyumiria kungigia mangi meguthie na mbere na kwiyumiria ni ngumenyithia muthikiriria wa Inooro FM utangikorwo na kiuria gucokeria mwarothie na mbere na mohoro kuma guku tauni-ini ya Kahuro Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia ni ngatho cia mwanya ucio ni mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia rikuria mwena wa Kahuro kaunti-ini ya Murang'a. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe. Tũrikio ũteti-inĩ kũrĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire gũthiĩ na mbere kwendia ngumo yakĩo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni oigĩte kĩama kĩu nĩ gĩthugundĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ gĩacokia riri wakĩo wa nahau kabere. Kioni hamwe na ũguo nĩ orotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩ ĩremetwo gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa magomeire ya Kenya. Araragia rĩ mwena wa Ngũrika kũrĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure gũtũmenyithia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ahũranĩri ngũrani arĩa marenda gũthengia President William Ruto wathani-inĩ mwaka ũkĩte. Na wa ica ikuhĩ kũrika thabarĩ-inĩ ya thingira-inĩ wa iregi nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa ciama cia aruti wĩra thirikari-inĩ nĩwe Newton Kiniti. Kiniti anĩrĩire mĩto yake kũhĩtũkĩra arũmĩrĩri ake kwenda mũciĩ-inĩ wa Naikuru arĩa moigĩte wona acagũrwo ta president nĩ akahukia ungumania kwaimana na gũtabarĩra tabarĩra cia ũkũria na njĩra ĩgwete. Robert Wambaina nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũico-inĩ wa Naikuru. Makĩaria thutha wa kũrugũria kĩoneki kĩrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aruti wĩra thirikari-inĩ Ndagĩtarĩ Isaac Kiniti. Arũgamĩrĩri ake nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa marabatara kũrũngwo na ihenya nĩ thirikari ĩrĩa ĩkombo thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte, marĩa ni hamwe na kũgacĩrithia bara ya ungumania bũrũri-inĩ. Kuanzia sasa akiingia uongozini kwa miaka 2 atakuwa ametumia hiyo nafasi kupigana na ufisadi nchi yetu ya Kenya. Kenya yetu the source ya kukosa maendeleo. We know well it is corruption. Corruption ndio imefanya poor governance ionekane katika nchi yetu ya Kenya. Corruption is a source of impunity in our nation. Tumeona watu wetu wakiuliwa kwa sababu ya corruption. Isaac Newton Kiniti atafunga wale wote wamechukua mali ya Kenya. Kiniti no ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ wa Amerika kwa ihinda nĩ atarĩirie wĩheani wake wa kũrũnga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩka Kenya na mĩciĩ yao kumana na gharama ya igũrũ ya ũrigitani. Kwa mambo kama ya elimu, ukiangalia kama kwa hospitali zetu hakuna dawa. Ukiangalia kama ni mambo ya security, watu wanauliwa huku nje ovyo ovyo. Ukiangalia sasa kama mambo ya maendeleo Kenya hakuna. Yani uongozi mbaya imetuletea mambo mingi mabaya. Na ndio maana tumeita Dr. Isaac Newton Kiniti ili aweze kukuja kupigana na hii mambo yote. Juu tunataka kama ni kuenda tuende kwa safari moja. Mũingĩ ũyũ ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ũtonga mũnene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Hĩndĩ wĩitangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩguo ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩima bũrũri ũyũ mweke wa gũkũra na gũtacũkia makinya magĩrĩru ma kĩwonjoria. Ndio msafishaji wa Kenya, ndio mkombozi wa Kenya, kwa sababu ukiangalia Kenya yetu saa hii watu wamekuwa maskini, watu wamekuwa waombaji. Saa hii hatuwezi ona kiwete yenye amekaa kwa barabara akiomba, wana unaomba kuliko hiyo kiwete kwa sababu hauna pesa mfukoni. Lakini kitu moja nafurahia Kiniti ni kwamba alisema anakuja kumaliza corruption, na uti wa mgongo wa serikali yenye iko ni corruption. Wako na pesa, hawatengenezi mahospitali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ yatũigĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa na niĩ ndĩ mwega ndĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na ndĩ gũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete na nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku mwega na mũtugi ona wikendi ĩrarĩ njega ona mũthenya wa ira kanitha wa Kĩmũrĩ na ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ona kũmũgatha na kũmũcokeria ngatho ona kũmwĩhoka na mbura no ĩroira ona kiuraga nene na nĩ kuĩte andũ aitũ indo cia andũ igathũka no tũrathiĩ na mbere na kũhoya Ngai atĩ aonanie na tũririkane na turĩrie mbura ya kũigana, mbura ya kĩmera, ti mbura ya ruo ya gũtũnina ya kĩrĩro ona akĩririkane mwĩhĩtwo ũrĩa arĩkanĩire na Nuhu thutha wa mbura nene kura thĩ yothe na kwĩra mũkũnga mbura akiuga ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ nganina andũ na maĩ. Mwathani ririkana kĩranĩro kĩu ũturĩrie mbura njega, ũturĩrie mbura ya gũtũigana, ũturĩrie mbura ĩtũgũkorwo na mana ti itherũ, tũtikũigua guoya, tũtikũmaka, tũtigũtangĩka, tũkũmĩhũthĩra wega ĩtũgune ona ningĩ ĩhuhie thĩ ona to ũguo ningĩ ĩhũnie na ĩnyotore ũmbi waku narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ameni harĩa hothe ũrĩ na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ ũguo Ngai nĩ egwĩka na nĩ egũtwĩkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu ũkũnjĩtĩkĩria na nĩgetha ngũnyitie ũgeni tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Na asante sana na tũtanambĩrĩria nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie njoe kanya gaka ndũmĩre my dear wife Betha Jerry wa mũturu wa mũirũ happy birthday nĩ tondũ mũthenya to mũthĩ mĩaka mĩingĩ mũno nĩguo aciarirwo na rĩu wamũkĩre happy birthday wishes Betha Jerry ona hothe ũrĩ mama Tania, mama Timothy, mama Theon na wamũkĩre happy birthday wishes kuma kũrĩ niĩ, kuma kũrĩ Tania, Timothy na Theon, kuma kũrĩ family ona kuma kũrĩ ashirika yaku othe na Ngai agũtũrie na kũhe matukũ maingĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ no tũre wĩonagĩra wega na ũtugi wa Jehova. Happy blessed birthday mama Tania. Na nĩ atĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere thaa 7:25
ihinda rĩngĩrĩega ngwenda kuoya mweke ũyũ ona nyũmĩrĩrie andũ acio tũigua maramomorirwo ibanda kũrĩa thoko ya Uhuru gũkũ Nairobi, na nĩ ndeto ya kĩhana, nĩ ndeto ya ruo, na nĩ ndeto ĩrarigithia, nĩ tondũ maũndũ marĩa makoretwo kuo thikũ ici nĩ andũ maragerera moritũ, nĩ andũ makoretwo makĩrĩra, nĩ andũ makoretwo makĩonio ruo, nĩ andũ makoretwo mategũcaĩrwo, nĩ andũ ũrakoma na nikiona gukinyete handu na andu anoiga ũguo atĩ rĩngĩ na rĩngĩ atĩ andũ magakinya igũrũ na makĩria Kenya marĩ anogu. Ona he mũndũ wakinyire handu na akĩũria atĩrĩrĩ, yona ithua Kenya rĩ twoima thĩ no tũthiĩ igũrũ rĩ nĩ tũgatuĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ na moritũ na mathĩna na mĩtangĩko na ruo rũrĩa rũkoretwo kuo, gũtirĩ ũhoro wa gũthikanĩrĩria, kwendana, gũcayanĩra, ona ningĩ kũrũmbũiya ũrĩa Kenya mekwenda. Na Mwathani arotũteithia na twĩ atongoriega na twĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ, mathĩna mekuo, atĩ tondũ ng'aragu yaneneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa muoyo ĩniĩ tarora wone ngunya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũta, nĩ tondũ wa moritũ marĩa mekuo. Andũ nĩ ahũtu, andũ mena thĩna, andũ nĩ maracahĩra wĩyathi, gũikara makenete, gũikara mena gĩkeno gĩa gũkorwo marĩ a Kenya, gũikara mena gĩkeno gĩa gũkorwo bũrũri ũyũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, ũi gũkũ Kenya nĩ marũrũ tũkũnyua ngĩ. Mwathani arotũiguĩra tha. Nĩ ndeto ya ruo, nĩ ndeto atĩ mathirĩ nyingĩ gũkorwo gũtahwo, angĩ mũndũ agokĩra atigĩte wĩra wake, handũ atũrĩte arereire ciana, handũ atũrĩire acaĩire ciana ciake na agaciethera gĩa kũrĩa, agoka akora nĩ haraharanirio. Ye ona toguo ningĩ ona hatarĩ gũthikĩrĩrio na maũndũ mangĩ mekuo. Mwathani tũiguĩre tha no tũririkane ona tũkũina atĩ gũkũ Kenya, handũ atuga gũkũ thĩ no gũkũ Kenya ndũire ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya mwerũ. Nĩkĩo tũrahoya ũkirĩrĩria atĩ gĩũke Jesu kanĩ ngwetereire ũkomũthĩ twĩyokirĩrĩria Kenya ngoro citũ nĩguo igĩe na thayũ, nĩguo baba tũtorie marĩa mekuo. Nĩ tondũ Mwathani etĩkĩra kũririkana aya morĩtwo nĩ hinya, aya makinyĩte mũico, aya monetio ruo, aya mawĩra mao kũmomorerwo, aya mararigwo mekũrora nakũ, aya kwĩna moritũ maingĩ, ona gũkarigane atĩa, ũkatu Mwathani wĩonanie. Nĩ tũgwetereire guoko gwaku Mwathani kũgĩa igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩa andũ aku, guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩa ũmwe witũ, guoko gwaku ona Mwathani kũgĩa igũrũ ona rĩarĩa makonio bũrũri ũyũ. Ona atongoria aitũ Mwathani Ngai ũmahutie tu, maringwo nĩ tha na metĩkĩre gũtũcaĩra na gũcaĩra kuma arĩa mena indo na arĩa matarĩ na arĩa nini. Mwathani tũririkane, Mwathani tũkĩre, Mwathani tũteithie, Mwathani tũhotanĩre, Mwathani tũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen, amen, amen. Ona mama endue haha nderereka Mwathani tũnyitĩrĩre, nyitĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ wererekire biũ, nĩ tũhatĩrĩrĩkire. Ayayaya Mwathani nĩ twagũthaitha, Mwathani tuoka, nĩ twerereka ũgatũnyitĩrĩra. Nderereka kanyitĩrĩra, nderereka kandirĩrĩra, nderereka kandirĩrĩra, kandũgamia wega na igũrũ, nderereka kandirĩrĩra, nderereka kandirĩrĩra, nderereka kandirĩrĩra, kandũgamia wega na igũrũ. Mũtũrĩre nĩ ũrĩ magwa na
modo wireri erereka nderereko kanyiterere erereka nderereko kandirereka erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muthe kerero inini ajoya kinyinde kugurugwa kwa iga ucio niwe modo ereri erereka nderereko kanyiterere erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya iwo mangwatie ukekanja mifango ya oya kunina iwe niwe modo ereri erereka nderereko kanyiterera erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erereka nderereko kandirera erereka nderereko kandirera kandogamia wega na igoro ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa nderereka mwathani ukanyitirira ukanyitirira andu aya thikiriria yakwa ugathinyitirira ciriko ukanyitirira bururi witu ukanyitirira maragerera morito maingi mwathani umarugamie wega ni tondu ni uri thana ni uri hinya na ni njui ni ukumekira ni tondu wi mwega na wi mutugi na wi muigwa tukirikiria thengio ni aria mari kuria live kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored na me diaspora ona aria matwamukira kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored na silent listeners ona wewe kwa YouTube ya Inoro FM. God bless you and do you good na kunyitirira maundu-ini mari mothe ona joe kanya gaka kumiriria family ya Miriam wa Njirogitau oikaina wa Sharon muno ni tondu ni ahuruketio ni mwathani na kuri tata Grace Jerry Bogua wa kuria gikambura nyina wa Wagata pore sana ni gutigwo ni your daughter Miriam wa Njirogitau ona kairetu ka Miriam ka wa Sharon getagwo Sharon wa Njirogitau ona ria macianirwo nake Rosi Duta Joyce Nenu Mere Bethero Agnes Joki Mere Kafura wa Mugi na George Mugonanu wa Geshe Jackson poreni sana ona aria marakimwitaga tata mundu gwitwo Kennedy Bogua Isaac Gicuru Faith Wanjiro Bogua Wagata Bernard Kangethe Bogua Mugi Mugo Wagata Abigail Jackson Esther Grace Jackson Samantha Joki Shona Joki na Agi ona aria marari kazini yake first cousin akina William Mumogo ona mtumia wako gwitwo Jerry wa Muturi Amosi Njoroge Peter Bogua nake na Miriam Wanjiru wa Gitau igogona ria kiririkano riake tukarika Wednesday igakorwo kuria PCA Karen Church kwambiriria thaa 4:30 na tugicoke tumuhurukie na igogona ria keheri-ini na ni undu ucio tata nyina wa Wagata Sharon ria macianirwo na Miriam Wanjiru Gitau kana wa Sharon poreni sana
nake Miriam Wanjiru agitao ngai amuhurukio kukwega gutariki hakana maithori Esther Muigai ndakuona ona Amerika Kirago ona James Bogu na Ivrini Githua Ndimiro King'orire Chojega team president Fevandi ndiramuona Murathi Mone Mwathani mudogo wetu Aroni Mureithi ona mudogo wetu Baba Jao ona Kenyoro Musaviri Rea wa Kiruri ndakuona thegio muno makeria Maiko Njogu mutungatiri Elija Ngogi ndona negoratani ape bathi ni ona Elija Ngari wa PCA kuria Kangemi thegio ona muthemo ngi Njogo wa Icaga Shiro ndakuona ona we wothe wi mitapo-ini ngai arogwika maundu mega ro kumenyerera ro kugitira shosho arohio ndakuona all the way from Boston United States of America na ni ate tugithina mbere na kurikiria ningi muturire uyu turaikana ni tondu wa maundu maria mekua muro na mwari wa ithe witu uhoro wa ma ni ati no twihokire Ngai ni tondu Ngai nowe uteithio witu Ngai nowe ungiturumbuhia andu mana tureti down andu mana tutiganiria andu mana twagira kene andu mana tuhuthia andu mana tunyarara andu na mana tuthinikania andu na mana korwo matari na wira witu no ni atiriri ni wega kwihoka Mwathani na kumenya rucio rwitu rwi moko-ini ma Mwathani tondu ithue tutingihota ndungihota ni tondu Ngai ni mohotaga gutwikira maundu maria mothe turabatara ni hari na mwanake weho watwikanagiria mutito wi nduma mutito wari munene nari na gatawa gakagwatira riu agithiaga o kahora akihokaga no egutwikania mutito uria arathie no gatuma gatawa gagathio gwake mumurikagira na akirikia gutwikaniria mwena uria ungi uguo ni kuga atia ni kuga ati Mwathani ari utheri witu na ari uteithio witu ona ndu mengi ukeshingi manehana atia Mwathani ni ari tumurikagira Mwathani ni ari tutongoragia Mwathani ni ari turumbuyagia twamwihoka na twamwirekereria tondu tiuĩ mbere uria kuhana ona tutiuĩ ndagikewe ngikurihandika atia ona tutiuĩ guguikara atia ona nduĩ maundu maku thutha ũngĩ megũkorwo mahana atia no nĩ wega ũrekererie Mwathani urio twananaga na ithue na agathie na ithue twamwihokera maundu maitu twamwira tutongorie ni toria tuinaga ni udongo ria Mwathani na nie ni gukena muno haria othe ndithiaga ni Jesu ri ndongoragia twarikia kumenya uguo na turekereri Mwathani ari tunyitaga na guoko gwake agatutongoria agatutereva agatwarana na ithue wi hau na wina maundu marakurigane atia marekererie Mwathani wihoke Mwathani wi hau na wina maundu makurituhire no rarigwo rore na kunothie nako eta Mwathani akumurikire na agutongorie wina mibango mbere yaku na ni urarigwo na ni urona andu matheri rekereria Mwathani ni tondu ugithoma thimo ithatu muhari wa ithano maandiko matwiraga ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbuguiro yaku mwene muru na mwari wa ithe witu ira Mwathani oya ndereva ndongoria thie mbere ndongoria maundu-ini maya Mwathani ya maundu maya makwa uthie mbere undongorie utwarane nanie na aria othe mehoka Mwathani maticonokaga ni megwatagira kiria marabatara marekereria Mwathani na manatitherwo ari na ithe witu na arikorwo mwamenya Mwathani ona ningi mumwitikie tumukumia Yesu Kristo uyu ni mwari Mwemeni Martin na arikorwo mwamenya ni manatitherwo
kũrikĩria na ndungata ya Ngai gũtua. Nimwĩtangaga mũno mũgĩtarania ciambia mbeca ingiuma na kũtwĩke manene tũkene menya ithahabu ona betha mwene nĩ Ngai wathayũ thigu wake mbie kũmũhe mũkene. Nĩngorwo mwamenya na mwĩtĩkie, nĩngorwo mwamenya indo atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nimwĩtangaga mũno tukũ mũthenya mũkĩũria ĩ hihi tũkũrĩa kĩ hihi tũkũnyua kĩrĩu ĩ githĩ towe Ngai ũhonagia nyonio mũthenya angĩ moimagia kũrĩa nĩ kĩmwĩbata kwĩ nyoni. Nĩngorwo mwamenya na mwĩtĩkie, nĩngorwo mwamenya indo atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Shesheni hakuhe nawe. Nimwĩtangaga mũno tũkwĩhumba kĩ tũgeme rorai gũthakara mahũa mega ma Ngai. Suleimani no thaka wake ndageme etamo Ngai ũcio ekũmũhumba mwĩrĩ na ngoro mũgeme. Nĩngorwo mwamenya na mwĩtĩkie, nĩngorwo mwamenya indo atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Yes, na rĩkorwo mwamenya Ngai na mwĩtĩkie indo ciothe njega mwahorera ngoro nĩ tondũ ciumaga kũrĩ we na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thengio mũno arĩa hothe ũrĩ Royce Kairos Avashino me ona toguo mĩthamo andũndũ ona atwarithia boda atwarithia ngari athii othe mũrathimwo na Mwathani amwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe
ona toguo ningi tweterera mwathani na twamwitikia ni eguka na turubu Yesu ni mobi wa njira ndaheane pore gwe family ya Kairo ni gutigwo ni muri wa Isaac Buthia wa Gikomba Market na mathikone rucio Muranga kuria Kayuyu. Asante sana family wegie na thayo hena ya family ya Francis Jega wa Kamau kuri mutumia ya Virginia Jega na Shiana poreni sana na Francis Jega wa Kamau athi kwa muthenya wa Wednesday kuria Gorika mweri 11 mweri uyu wetatu na rohuru korona ria giothe maragerera mahinda marito Ngai aromuririkana na muonekanire maundu-ini mari mothe na riria muturire kwarora na kweha riria warora mweno na warora mweno uyu na wageria gwetha guteithika na weciria na wecurania ona wageria kwihonokia na wageria kurora maundu maku na wageria kumavanga wageria gwika mathabu matiraingirana wakirogwo wahorera weitaka mucemanio maithori magakuingihira ciuria nyingi cia muturire ukageria atia ona ringi ukarigwo ni atia nigwenda gukwirira nigwenda gukuririkania uhoro wa mwandiki wa thaburi ya 121 yarora na agethia gwetha guria guteithikira na kugunikira ageria kurora na maundu ria mamutengeretie na mamuhanyukitie akiuga ni gutira maitho ndorereirie irima-ini uteithio wako wa ukiuma nako ageria kurora na guku ageria na kurora mathina make akiona uria mari manene muruna mwari wa ithe witu akigia na ugurio muhari wa igeri akiuga uteithio wako ari umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi ona enda ukagukwira mahinda maya hari maundu macio makurituheire na makugiteire hinya uteithio waku kuma kwi Jehova uguteithikira he mwathani ukugunika ni tondu mwathani ni ukurumbuia mwathani ni ugukuruirira mwathani ni ugukuonekanira mwathani niwe ugukuhotanira muru na mwari wa ithe witu rekei twetikie ati uteithio witu kuma kwi Ngai na tumumenyithie mabataro maitu na kioke aturuirire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni tukiinaga ruru rwa Kariuki Karis ndwitagwo mundu wiriri oh yes eni murangeri wa ngoro yakwa niwe wiragia kuguru gwakwa gutiruke umurikeri njira-ini ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigikira weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigikira weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere Inoro Shesheni hakuhe nawe ya kuria na kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya watanderi tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigikira weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na
Oria goari gaya vero enyotangerai Dimashiyama eno mwagai konyoteire Kai kuri menye kanate awea mwenanie Ithe tike menyi dhiaka wega wakuge kuga Tigane wakai orare wa mwena wakwa Derare wakori kekera wero ine Modo ereri, modo ereri Mohei hinya wa gothie na mbere Koro yakwa nege kumia mwathani Watakere giothe kere thiini wakwa Nege kumia ritwa riaka ritheru Na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana Tigane Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa Rĩrarĩ wakũri ngĩkĩra werũ-inĩ Mũndũ wĩrĩri Mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere Mũndũ wĩrĩri mũtũhei hinya wa gũthiĩ na mbere Mwathani ũyarũagĩrĩra andũ aku we nĩwe tũkwĩhoka na nĩkĩo tũgũgũthaitha mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ o mũndũ harĩa arĩ na mabataro make na maũndũ make ũmũrore na ritho rĩa tha ũmũkĩre Mwathani ũhatũre andũ aku mena moritũ mena kĩrĩro mena ruo mena kĩeha mena maithori mena ciũria nyingĩ ona kũrigwo nĩ atĩa gũgũikara no nĩ atĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩria na njĩra nene tũkwenda gũkũrekereria marĩa matũkoniĩ ona nĩ tondũ tũrĩkĩtie kũmenya tũgũteithĩkĩra harĩ we nĩkĩo twerekereria na kũrĩ we na maũndũ maitũ na nĩgetha ũtũrũmbũiye thengio Mwathani nĩ ũturĩirie mbura ta ũrĩa twanakũhoya na ĩgĩkoira na ĩgakĩra ĩkanina ĩgathũkangia Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũturĩria mbura ya gũtũigana ya kĩmera Mwathani Ngai ona ũririkane andũ aku arĩa arwaru Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku ũmahonie arĩa mena kĩana maithori ũmwamĩrĩre thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ Mwathani ũtũteithie kwĩgomania mũtũrĩre ũtũteithie Mwathani Ngai mahinda maya no tũkĩre na nĩgetha atĩ kĩrĩa gĩothe tũrabatara tũhote kũgĩa nakĩo tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha gĩtũrekere mehia na mahĩtia maitũ no tũthambie na thakame ya gatũrũme Roho Mũtheru agĩe thĩinĩ wa ũmwe witũ tũgĩe na hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo Mwathani Ngai no tũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtũmũrĩkagĩre Mwathani Ngai twaga hinya ũgatwĩkĩra hinya na ũgatũteithia rĩu gatagatĩ ka macio mothe na mĩciĩ itũ na bamĩrĩ na arĩa magũbataire na mĩtũrĩre ona bũrũri na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana arĩa menja wa bũrũri ĩtĩkĩra kũririkana mabataro ma andũ aku na marĩa mahitharu marathimia andũ aku no gomanage na mabataro mao no marũmbũiye na mbara citũ ciothe ũtũrũĩrĩre we mũrũi mbara wa kũgegania nĩwe twĩhoka nĩwe tweteire nĩwe twĩtĩkĩtie nĩwe Mwathani Ngai mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe tũkwĩhoka atĩ ona thutha nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra maingĩ na manene twerekereria na kũrĩ we tũgĩkũhoya na macio ona marĩa mangĩ tũtanahoya Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũroka na nĩ ũgũtwĩkĩra ona no ũkũrathima inono na tha makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire rĩu hamwe na macio mothe Mwathani onokia na mataonokete na manokete matũrie kĩonoko na kanitha waku ũririkane na ndungata ririkana Mwathani Ngai maũndũ maitũ mothe tweneana na kũrĩ we na tondũ nĩ ũtũĩ makĩria mũrĩa twĩyũĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka gũtũigua gũtũhingĩria gũtuonekanĩra gũtũtirĩra gĩthithi gĩhatho na gũtũteithia ona gũtũrathima ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tũkĩinaga rwĩ haha rwa Naomi wa Mbũi tukiraga Mwathani ti tawe orekagio Ngai we tutigũkũrekia moja kwa moja tutakuwa na wewe hasapa kwa hasapa yani
kugugithika mari matikagwe migwe ya urumia pararirie rui rwa kwiga turumbara takena kimuruthi guteremera ohayo nokero initia gitondo ikirahira munyuki itaikire kihika taliri na niwe odeithitio itawikitigana niwe mundorire na reu ari na ari aithe witu iguru ria maundu mothe Ngai ucio mwega mutugi na muigwatha aromurumbu ya aromuonekanira arogia na inywe na agomanage na mabataro manyu na reu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ugie na inywe ugie na ithwe ugie na bururi ugie ona aria nginya mari kuria bara ihireire ya Israeli na Amerika na Iran mabũrũri ma Arabu na kuria kungi thayo ucio wa Ngai ugie na omwe witu thayo ucio wa Ngai utangimenyeka uria utarie ikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo na nigetha mumenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogia na inywe gĩikare na inywe na gĩtũranie na inywe rĩu o nginya tene na tene. Amen. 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 Na ngakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo nĩ mwathani no thiĩ na mbere na kũmũrekereria maũndũ maku mothe na nĩ arĩ marũmbũyagia toguo atwĩrĩra. Ngũririkanie Baba Wayne Waza ni eguka tha inyanya nigetha tuthomere mohoro mainoro miaraho ma tha inyanya na njira nguhi na nigetha ugitinde wi murathime na wi kwega ni mwathani. Shalom shalom shalom. Na kanitha wa kurikiria kwisha maneno mwisho riu ningi ni hinda ringi 1 2 3 moja imwe kwemwe nginya kuria Duberi na matura maria marigiceirie kuria nginya kundu gugwitwo Kirigo-ini kuria gugwitwo Ting'ang'a Kamundu Kanoru kuria Yara kuria Kangoya uthii guo Kamecuma neguo uringirire mabaramana uthii Hakametu neguo uthii guo uthii Riara oikuruke uthii Ngegu Nazareti Torito neguo kawaida Jaro Gathivati onehu Ngegu uthii guo Hamwarimu neguo anehu nginya urekereria Mwandus. Mwandus. Otherwise, how are you, brother? I'm fine and good. Thank you. I'm also fine and blessed of the Lord. Hallelujah. Yes, gagikena. Neguo ni ukorona twarithia wega eni ndwakiria thiko we it has not blackened. You are not blackened the whatever. Yes, leo ndio soka hawaine ni ndwa matangatho eni ani ndagioka neguo nigetha tuihurie neguo na muthikiriria neguo o hamwe na Father Bugua neguo na mundu gitwa muthoni wa digital aya niyo mugukunjo ici Joy ndaroka Joy ndiramuria guko ndikamuone ambe athie neke gwathie tutiraiguthania athie agoka guko ena at least etiquette. What is etiquette? Etiquette ni mitugo mirungiriru. Can you elaborate? Mitugo mirungiriru ti hora uka haha akofofa muthuri andi muthuri ni neguo mukindiriku na mwamure kanitha wa Katoliki neguo kuguo Joy neguo kaya nyumbani until further notice. Like when wa muherutha. Yes. Anturari na Jeff ajira njike uria ngwe no ana nahira guko ni ona ndugejera nyino kendikaruta wira umuthi we ndunangita andu ketutie maguta wira uri ndahota koja tagarutha na ndaigua we heanaga peana breakfast. Baba Wizi Winza Baba Wayne Waza itagwo Wayne Waza neither wa Wayne no baba wa Wayne no ona ni shabiki wa maniu na kana he chari wetagwo Wayne Rooney wathakaga riu eri aroniria mubatithio guo kana kauni gakanyita ritwa riu kandike wega Wayne Wanza niranjetarira muthenya wa kibatithio na riu tugubatithia Wayne Wanza riu retirikirikaniro-ini Wins Wanza. Yori haria Wayne Wanza. Win Wanza. Ida wa Wayne Wanza. Baba Winnie. Tiwi ya. Baba Wins Wanza. Taigwe. Tiwini. Meni gutiga undu beri we.
Ni Winzwanza. Hello. Kwa hana ati Jomo. Hakuna baba itu. Atiroida ati baba ke. Baba Winzwanza. Edu na andu me mathina maike muno. No rute mundu nduberi. No nduberi wage kumwa. Ni Wayne Waza. Wage kuma. Na reke ngwire. Wayne Waza. Muthuri. Tukai ni tuo kondu. Kuria ti kuru. Jahi ni tu. Rori mugukumi. Urenda kuga ati nyongi ni gimaragai. Wauga. Asa tiwe kuria tondu riu ri. Toiga Wayne Waza. Wayne Waza. Wayne. Tamwire kangania kata. Wayne. Yes. Wayne Waza. Uone kuga. Tirio ritwa riake. Ri hakiri kaniro-ini. Tondu no nginya ko kire kaniro-ini. Mwana ndakibatithio ritwa ritu gatoleki no nginya okorwo ni mutheru uri kucio. Tutire gatoleki. Ithi no gitwa twina mutheru. Riu veto vetagwo gitema ri Biblia ithi. Ndi agithungu. Nyaito mwiri niko. Riau. Edward. Ni ndi Mugikuyu. Asa tigati ukawitagwo Edward. Gitema. Ni Jomo Gitema kana Gitema Jomo. Jomo. Edward. Gitema Jomo. By the way, you see Edward Gikat. Nere githungu tai na githungu. Riu tirio batitho. Nere yake, nere aumireria Gikat. Ubatithi tu atia. Ubatithi itore batitho. Paul. Riu ni gwetukira. Riu gwetukira, ona nione kaginya ni urasira goginya ukaruta mikia. Ati ageciria ati Ngwire Jamoreke ngwire tondu tuonaga hana referend. Tukoe muno Vaka goro uguo. Ndutiga ndugituvaka uguo ti ukete wetagwo Paulo. Kafe cia miguta. Etagwo Father Paul. Aya tire. Tidwe. In fact tu nginya history yaku. Haya. Tathoma mohoro munene. Welcome back in who? Yeah, welcome back in who Baba Wayne Waza. Welcome back Bada Widu. Kana leo. Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Onjoria thoko-inĩ ya mahiga mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 Roysambu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matanyĩtwo kwaũrũa mũrigo wa mwaraho wa maĩ ma kĩguũ nĩ thutha wa gwakwo kwa mũtaro wa kunithia maĩ macio, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Gavana Johnson Sakaja. Na onjoria nĩ matũgĩrĩte tabarĩra ĩyo makiuga maratũraga na thĩna wa mwaraho wa maĩ ma kĩguũ hĩndĩ ya mbura na kũhĩngĩca mĩhang'o ya biacara ciao. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa mĩtaro ya gũtereba na gũte maĩ ma gĩko hamwe na mbura thoko-inĩ ya mahiga Gĩthũrai nĩ gũtanyĩtwo kwaũra mathĩna onjoria hamwe na aikari. Magĩtongoria mũikari gĩtĩ wa thoko ĩyo Peter Kimani hamwe na mũikari nĩwe George Makori maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka na kũranga maĩ ma gĩko na kwehererio hĩndĩ ciothe mbura yaura. Nĩ njamba ya wĩra nĩ hotete kũingĩria thoko ĩno ya mahiga siwa thutha wa atongoria aingĩ gũkorwo macagũrĩtwo na makauma mategwĩciria ũhoro wa. Ile shida kubwa ilikuwa ni choo na mvua ikinyesha, sababu hakuna sewer line, choo zinachanganyika. Kulikuwa na hatari kubwa sababu kuna watoto wanakuja soko, kuna wanasoko. Tukiona leo vile MCA Kawaithera amefanya, tunashukuru Mungu sababu afya ndio watu. Nitafarĩre Kenya nĩ mũgamĩri wa wadi ya Gĩthũrai thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩwe Dionysius Mwangi wa Waithĩra. Ona ndĩrakenwo tondũ wa thoko tondũ wa siwe ĩno amambĩrĩirio kũrĩa Thika Road kũrĩa Gwaitanda na contractor gĩtĩkĩra kwenja na moko handũ ha itinga. Tondũ ũkacitũ mũtineherio bara na rĩoka rĩrĩa kinya thĩinĩ wa thoko ya mahiga na ndĩraigua ngenete mũno for the first time in history thoko ya mahiga nĩ agĩa na siwa atĩ rĩu rĩrĩa kwaura parking andũ matirikinyaga maĩ kana kũranga maĩ matukanĩte nginya na siwa na nĩ amang siwa iria njĩkĩrĩte kuma ya ndaingĩrire nĩ njĩkĩrĩte bara ya Majengo ya Mwafrika ya Wet Road Mukowe Road
na ingĩ nyingĩ na nĩ nyandĩkire nginya Nairobi Water manyokere bara ingĩ ciwa. Rĩu onjoria aya mena mwĩhoko rĩrĩ mbura ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kura, wĩra wao ndũkũhutio nĩ maĩ ma mwaraho. Ni Fred Wanjiru kana Mama Dennis mani kuma ndokire thoko ĩno kuma 1996 tutire twagĩa na ciwaraini na rĩu twĩna ciwaraini njega ona tũrarahagirwo nĩ maĩ tugakinya cioro ciaraha na ciwĩrĩa tũrekĩra this time titĩrĩa cekagĩrwo last time tũrahinganaga o mũthenya tũtirĩ ciwĩra ahingana nginya kwaura no nĩ njũĩ tũgĩtucenjetie tũgĩtũrainĩra ndisafu gũkorwo na raini njega ya ciwa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũingĩre Murang'a kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩworotete mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio kambuni ya kũmatambĩria maĩ ya Muasco moigĩte nĩ monete umithio wa kambuni ya kuma yathũkĩrwo wĩigĩrĩrĩki ũcio kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa yamaheaga maĩ tene ya Muasco morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata maĩ rwa WASREB kũng'ethanĩra na thũng'ũng'ũ iria ciragagia kambuni ĩyo ya Muasco. Victor Kinothia nĩaratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu mũingĩ wa taũni ya Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie ũkoretwo na maĩ matheru ma mĩberethi na marĩa matagaga na marĩa maheagwo nĩ kambuni ya Muasco. Maratucorera mbica ya mathĩna marĩa mageragĩra hau kabere nĩ wagi wa maĩ. Sisi tulikuwa tunateka maji kasima kengine kakona hapa chini. Alafu yako kasima mkienda labda upelekwe na bwana yako. Kwa sababu ukienda peke yako unavamiwa huko na jana wavuta bangi. Sasa unachotelea maji kwako hapo kwako nje unachotelea maji. Ũtungata ũyũ wagacĩrithirio thutha wa kambuni ya Muasco kũheo ũigĩrĩrĩki o hamwe na ũramati wa demu ya Maragwa 4 nĩ President William Ruto ĩndĩ makauga rĩu nĩ kũhandĩtwo bara ya kwagagia kambuni ĩno. Bara ici mũrona cikĩrehwo gũkũ Maragwa cia maĩ. Bara ici irarehwo nĩ andũ matarĩ gũkũ Maragwa. Kuma rĩrĩa kambuni ya Muasco yokire gũkũ maĩ matheru nĩ Maragwa mĩberethi-inĩ gũtirĩ thĩna wa maĩ andũ nĩ maranyua maĩ. Bara ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩrauma kũ bara ĩno ĩngĩ? Thĩna ũrĩa twarĩ naguo mĩaka ĩna mĩthiru nĩguo twambĩrĩrie bara ĩno warĩ thĩna warĩ mũnene mũno makĩria. Tũkĩnegena nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ. Twarũa nĩ ũndũ wa maĩ. Gũkũ gwitũ kwarĩ kũru wonaga andũ matũra twarĩte raini harĩa nĩ ũndũ wa nda. Tũgathiĩ Virgin Hospital na thibitarĩ iria ingĩ nĩ ũndũ wa nda. Kaũndũ kau nĩ gathiĩte gathirĩte nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ mega. Hau kabere maheagwo maĩ nĩ kambuni ya Muasco na ĩrĩa yehereirio motungata gũkũ Maragwa nĩ kuoneka ta ĩtarĩ na ũhoti wa kũhe aikari a Maragwa maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. It is no longer about the boundaries, it is about the service delivery. Ũmũthĩ ũyũ rĩ Muasco ĩtaingĩrĩire ũhoro wa kũheana maĩ gũkũ rĩ andũ aya matũraga na kĩrĩro. No ũmũthĩ ũyũ rĩ kuma moka rĩ na ithuĩ twahĩtũkia na ithuĩ nĩ twekire public participation na gũtirĩ handũ tũrabatara public participation. Public participation ĩrĩa twekire nĩ twaugire ũrĩa Muasco yagĩrĩirwo nĩ kũheana maĩ. Koguo ithuĩ tũrenda county government na WASREB ma implement that public participation decision ĩrĩa yamĩkirwo. Mũndũ wĩtagwo Muasco already nĩ atonyete ngoro-inĩ cia andũ na thakame-inĩ cia andũ. Rĩu ihoya rĩao nĩ kambuni ĩno ya Muasco ĩgitĩrwo na ĩtige kwagagio na nĩguo ĩthiĩ na mbere kũmahe motungata ma maĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka inyanya nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho.